Salamu lazima. All right, so thank you so much. Mureli wa Barũthi wa Thayũ TV. Karibu sana haria hothe uratwirorera uri na yes, so tumekuja leo. Today is on Monday. We normally come here on Monday, every Monday. Na leo hii pia niko na wageni. Unajua nilikwambia hizi siku za mwisho wageni ni wengi. Sababu wale watu wamenunua mokaga thiko tofauti, koguo heme guka twigataga heme guka tukiambia project hema agurite tene moka kuona na rekio twi ha muthenya wa umuthi. So karibu sana haria hothe uratwirorera uri na nigetha agwiciria last week twari haha na nimuonire tuimite kule Konza City na sijui kama Alfred umetumia watu zile video za nini. Very good. Na najua umewafikisha pale waone. That's good. So leo dina ndugu gweta atia Rose kama ndu haha ri he Rose ige he marito maingi mahananaga muno koguo ni ukoraga wina customer igana na mahanainie marito nikio igwa ringi ngimera mwandumira mbeca njira manu atuma ndigakona Rose ungi tofauti niguo. So karibu sana nigetha twarie maundu meri. Rose ni kwendaga geithanie aya nio mahingurire Konza, nio mambiriirie Konza 1 na koguo no wega agikigeithia andu tone akinya ho neonera na ndiramenya gukuhinda rigana atia kana no thiku cigana na acoke koguo. Karibu sana Rose. Asante sana bwana Barũthi. Yes. TV ya Barũthi uno wonaga riu ndakuona live riu nduraguonaga andikagira message na riu muthi ni ndakuona live. Ona Alfred ndamwona live na ndona guku ni kwa horo wa ma na twagurire guku last year. Yes. Na riu ni tuoka ground and the ground is good. Yes. Koguo mundu ngienda kugura guku broti ciekuo twi haha ni turona kuria Mombasa Road, no turona ngari twi haha. That's good. Na ni kwega guku ni kuhanditwo kinya miti guku thi na ni kwega rira ria guku ni riega pio na tutiraigwa kuinuka. Otherwise ni turathimitwo ni gukorwo twi guku. That's good. Na no tawe eno ya mai turatira tukiuga tawe eno ya mai ni ndamiona na twethamba na twanyua mai na guku ni kundu kwega biu, kundu ungirima mundu ngienda kurima no arime ona ngienda gwaka. Ndona haria uguo tena andu makite haria neighbor ciakwa haria. Yes. Na ndona ni kundu kwega kwina progress na twina kanitha guku mundu ngienda gwiciria hi ku kanitha mundu angithie ku kwina kinya kanitha koguo oka waka kanitha uria ukwamba kuingira wa mbere wi haha. That's good. Utwiroragira wiku ndiroragĩra ndĩ kũrĩa North Carolina kundu gwĩtagwo Morrisville. Nĩ itura state ni North Carolina, itura ni Morrisville. Okay. Kuu nĩkuo ndĩroragĩra. Ta rĩu njũragia atĩrĩrĩ maita maingĩ tũngiuma gĩcagi tũke Nairobi andũ aingĩ mambagĩrĩra Gĩthũrai. Wewe wauma gũkũ wathiĩ kũu Gĩthũrai yaku yĩtagwo atĩa? Yetagwo Durham. Ndaumĩte koguo na kũrĩa he gatũra karĩa andũ aingĩ mambaga kũhũmũkĩra. Ũgakĩhũmũka wacoka wakĩhota Ngai akũrathima ũgaikinya mbere. Nĩkĩ kĩega kũrĩa mũkoragwo tondũ andũ aingĩ nĩ matĩkagĩra andũ arĩa menda kũnja advantage magĩciria hihi mbeca mũrogotaga thĩ ta mahuti. Ndirĩ ndona ona ndore mwethi kuni andu kuruta wira na moko maku na Ngai akurathima. Ndikia tumire wicirie hi kuigithia nani ndonjoe wangora mtandao-ini hindi yo ndambiriria kwendia niguo andu mako matunyo ni developer omwe wari na ritwa inene ahutanitie no hunjia ni ukinje hokotari wanyona ndekire uguo ni ndakurumireire kahinda karaihu na ngiona kundu na ngiona kinya andu njui ukoretwo wi mwihokeku na ngiona wira ore na ngiona we ni uretigira Ngai nikio giatumire. Otherwise ona ithu twana tunyo haya ni watunyo kiruta kia biashara maguo kiruta 500. That's half a million. Shiringi kuria iruwe kionekana muno no muhaka thukumi ni muthia ofu kuria kana uhumukite ndu kindu ko kiani uhumukite ndu kindu korwo kiani wanagina mathaa koguo wakoma ndurakiani kindu. That's so nice. Hoka na one your view ya Konza we hali. Ndona guku guothe na ni ndona no wabatire haria one your Konza City. Ni ndabata kinya Konza City na ndakuona. Bica icio wonire waikirio ri turaci twari kuria last Tuesday kuria kuingira ni trike muno no Ngai na tuteithagia he mundu atumire tugie na kamurango mundu uyu moigua wa Israel tuoka nake ri
no twathira haria tukimeruthikiriria ni gitonga kinene bururi wa Israel na nemo investor aria turenda magitwitikiria kuingira kugu menye hindi imwe we manja itoka cia Kenya na ri hinyongi ukaga naguo akuma jikaraga US ku mundu ungihingura murango utaimo hingurwo riu niguo twaingirire na turacokeria Ngai ngatho tondu ndigwici he developer angimahotete kwitikirio kuingira kuria tondu one ukuga wathi gwika atia ona ithuĩ tuthiaga na njaro tondu nirenda riri andu ao renderia mamenya niki ki hau nigetha mundu ta ruci agiuka kugura hauri amenyage atiriri conversation niyo ndorereirie na yambie kumuha idea ya kiria ngiaka kundu ta guku tondu no njui no wambie gwika mathabu maku ga kiria ungika kundu ta guku niguo koguo thank you so much na thank you ni kunjihoka aingi anyu ndicamanitie nao angĩ ndĩmaigĩire taito wabici gwakwa save-inĩ mwatumire nginya ngũre save na ngũhoka nĩ ngũmũteithia kwa ihinda iraya na nĩkĩo njuga andũ aingĩ nĩ maiguaga ngiuga atĩ ndingĩhota gũthiĩ nja wa bũrũri njikare mũno tondũ ndathi ndaikara andũ aya ndeithagia megũteithio no na through kũmũteithia kũgũra no ndĩrona kanyamũ so koguo rĩ na actually he mũndũ ndikanahota ku advise andũ amwe ũmere atĩrĩrĩ kũrĩ andũ moiga atĩ no mateithĩkĩire na kũu mũndũ successful gũkũ no nginya oke na kũu ũngĩmũ advise atĩa nĩ tuge atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ mũrathime gũkũ na Bible nĩ yugĩte atĩ harĩa ũrĩkinyithagia magũrũ maku nĩ harathime koguo gũkũ tũrĩ arathime na kũrĩa tũrĩ arathime koguo ngĩrathimwo na kũrĩa rĩ no kwega ũhote kũgũra kĩndũ no na gũkũ to nĩ kũu gwitũ no tũkĩenda gũgĩka atĩ koguo ũngĩkorwo wĩ successful gũkũ na wĩra waku nĩ ũrona faida njega handũ ha gũthiĩ na kũrĩa ningĩ wambĩrĩrie gũkorwo na pressure tondũ nĩ ndanerwo kũrĩa baruthi woka gũkũ nĩ ũrute wĩra no na atĩ Kenya ũrĩa mũthia mũgakoma mũthenya mũgima atĩ niĩ ndatinda tondũ njiguire o ũguo kũrĩa waigua ũguo nĩ ũkũremwo nĩ kũrĩha mbirũ kũu gũtirĩ ũguo rĩu gũkũ rĩ kũrĩ andũ very successful gũkũ na mangĩthiĩ kũrĩa matingĩhota maica maku koguo mũndũ ũrĩa ũkũhota gũikara gũkũ no aikare ũrĩa ũkũhota kũruta wĩra no arute that's good nĩnguonete ta ũkire na kairĩtu gaku nĩgoke gatũgeithie Nyambura ũkanyambura ũgeithie andũ na gũkũ twagũrĩte na mũtumia ũngĩ no ndikũmagweta rĩtwa no problem all right nĩkĩ kĩnyamũ gĩkĩ kĩrenda Alfred sasa hawa badala wende wakapigana huko nini manyama wanaibua toka hapo wachana tu nayo hiyo ila matu unajua matu kuna chama nilikuwa nauza sasa kulikuwa na hizo beehives wacha nikuambie we nini zidi hii haina shida, acha nikutolea. Nini? Acha nikufukuzie. Uchunge usimpiga slap. Sasa ujue imekuja. Acha nikufukuzie, acha mtu hakishe. I hope tukoonea. Tukoonea. Imekaa sana bila kuona watu huku. Parodi na yeye. shida hii. Wewe imekaa sana bila kuona watu. Haya, umeyua, hiyo imeenda. Huyu unafukuza tu. Wewe. Hey. Guy. Hiyo sasa iko kwa on air. Wewe hivyo buliviona nikipotelea juki. Ndio hata matui zilikuja. Unajua huko kulikuwa na beehives. Sasa hizo beehives hatukuzitoa kabla tuanze kuuza shamba. Lakini hatukuwa tunafikiria bila kuzichokoza zitakuja. Moja ilinifukuza. Karibu 20 minutes. Bila na tuko live huwezi kata. Wakanyabura. Anyway. Wow. Guy. We. Only first born ka ni second. Only first. Only first born? Wow. Leo hena mwanake mukuru ka niwe first very first. Only first. Wow, irigithathi. Leo no menyo niwe utonga waku wothe. Eni. Ikenda mwe guku nake agifanya. Ona indo cia mami wao kuria iri nake bange. Nyambura kwero atia? Gutire na uru.
That's so nice. Riu ndukigeithia andu aya akwa no kimere marito maku mothe no wega twiri ukoragwo ku na no wega bado uge kandi uri mundu tondu platform ino teithitie andu ingi muno no platform ino kuri wegirire buroti ungi akegira mundu ungi agatugirwo haha yes okay okay kwa marito njitagwo Nancy Nyambura Kamau na njikaraga mwena wa Thika ndi muturia wa ciana igire muthuri ari mubango-ini wow na nindakena guka Konza 1 that's good yes wikara Kenya kana ndikara guku Kenya wewe guku that's good yes thio twacemania I'm happy to see you here na riu no menya ona ndukeria guthi na kuria reke mamwikare na ku aritumaga ukumuonera indo ta ici tutingiona by the way riu tuma wajuku reke wajuku manene hamathie we wikare guku urore indo niguo no na bururi ugayanirwo biu urorete guthira biu no uthie andu metoro that's it na ndaigo ina karugano interesting wana korwo kuria gaf na ndikiuka we no oneire mathina gaf tondu kurigana urio hana ri nawe ndurite thina wari gafku nithiete Qatar Saudi Arabia na kuria kungi na kuria wathia guothe ni kwega ndionete thina wo kugura no ucoke aca riu kahinda-ini gaka ndingicoka aria mwakoragwo na kuu kuria andu managia mathina ma tuka kuheo haha kwina andu managia mathina tondu ta 2021 kwi mwiritu ko ni Mumbatha ni acinitwo ni boss wake akahingurira gas na ni amenyaga ni arathii kuruga koguo riria mundirie gibiriti agituika wa kuhia and it was only 1 week niguo inuke na mwiritu ucio ni atuikire wa gutangika no finally no akinyire mucii koguo maundu macio tuiguaga mekuo tirugano mekuo okay he turu mutuiguaga ate tutihinguragwo na tucucu twiho ugwati gutuikaga ati tucucu tukona tumahinya twiho na ni tuo maita maingi mwandikagwo ni undu watu uguo tuiguaga niguo nginya twana ukero gaka ndukahe irio nawe ugetuma mathina maku makambiriria hau antu no kari huta wero ndugakahe irio wero karumu tigana nako we wira ore wa gutwara hau wero wira ni wa kuruta wa nyumba ruta wa nyumba wero wira waku ni wa kuruga ni wa kuruga wero karumu kare ndukahingure tigana na kopio tondu ni ukwirehera mathina tondu ndui niki kihingiirwo ku yes ungi advise andu amathie ka matigathie mundu abeke mathabu na riu andu aria maratwarana training matira mundu atiriri ku wathie tondu meraga muiritu atiriri ni thi nduruta wira wa nyumba no kona nima na ringi kwanyu muciaritwo muciana mugwanja no riu ukariganirwo guku ni mucie kuria wathie ukora twana na mundu cio agia mwana akuhea from wa matha haya be arikanagia nake hau koguo nona wira ni ukuhinyirika kunete ona ndekwamba kumuongithia wamba guikara nake hau agekomera koguo mundu ni abeke mathabu na amenye agent tondu andu mathia magatunyo passport ugatunyo contract yaku ukerwa anga ni turakurihiire ndege anga ni turekirie ati riu mundu ni ambe eke mathabu andu ametagwo keboi gucia aria gatagate ka aria mananyaririka muno keboi anga mananyaririka ni tondu riu tanie ngera muiritu my friend ni ndorire na ndi mugi na kidu akamenya gaka ni ga fresh gaka ngugaikia thoko riu thina ukona thina ukona thina tondu iritu ni ingi mathiete kuma gateseka tondu we wathii wa kemboi handu uthii urumie kawira kurera makemboi agi magateithika no riu aria matoi na matari na ugi agathii agatuika wa kunyamarika muno muno makiria ha waigwa mamu ni aragura buroti na ithuiri wamuria ngai mamu waigwa tembia tondu Kenya reke ngui Kenya retu ina guku meguaya ndu wa news iria maraigwa ma TV na radio ni maigwa mundu muri mwakiuga mami urenda kugura riu at your own risk ndamwirire mami kaweciragia na ihenya ate ndungiamba kunjoina ni ndi guku ndambire ngimwira atiriri no urendia migunda tondu migunda ikiri kuo akinjira riu ni barothi na tha icio tutia kuyu search no riu twambiriria kurumirira tukiambiriria kurumirira akinjira atiriri ha ni ndirona tarima akinjewe tahuraga tutu thimu ukona kana nima tondu riu guku ni shamba hewa nyingi riu riria twaririe uguo tukiaria uguo akinjira aca kuwi ni kwega muthuri murata wako ire gwika uguo mukorore wa muiyaga ri akomborete Range Rover akombora Range Rover ri
magibangana ukagithii ukaboka kiguriro kanyamo kari ukahuna igacoka gathike karuga matari gwakio igiakwira kuma haha mwana ungidirendia ino party no ni ndirendia yike tondu migunda ti mioneke na ndienda kwendia wothe ndienda nditigire ru family yakwa no nene ndikuo ugakirikia maundu mothe ndacoka agicoka ukoria ugakithwingie ndwine gwaku mathwingie kwa jana uri muingi muno nu urekirie ndikikira handio gwakwa we nĩakĩo yangirwo igũrũ ona arĩa hangĩrĩra thi ahuthĩkire tondu one of the guys akĩrĩ armed so na nĩkĩo twĩraga andũ atĩrĩrĩ before twĩte itua rĩa kũgũra handũ amba wĩyũrie atĩrĩrĩ nona nĩ wega kũhoya ũria Ngai maita maingĩ ona maũndũ marĩa twĩciragia nĩ tũrotaga he ũndũ ũngĩciria ũrote naguo koguo no wega nginya gũkĩhoya ũrore Ngai kana nĩegũkuonia andũ acio kana nĩega tondũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ ti andũ othe ega kuri andu oru no makĩaria ndũngĩmamenya mũndũ ũcio ũtĩ kĩndũ tangĩkũhe mĩkore ĩyo rĩ ĩkũheaga nginya 5,000 na mũgĩthi mũkĩkĩra ngari maguta na hau ĩkũinũka ũkenete mũndũ aratũhe 5,000 cia maguta na tũtiuma ona rĩngĩ akomwa na mjukuu agĩkĩo ngiri gĩkĩmũgũragĩra kanyamũ na hau koguo we ũkiuma kũu wagũra kĩndũ kĩega na ndũngĩcoka gwĩka atĩ ũgĩcoka gũkora akora ũkwandĩkĩtwo not for sale ũgwĩka atĩ so koguo he tũmistake tũingĩ andũ mekaga unnecessary tari ndina one of my friend nani join arathikiriria haha andaguriye kuraihu haha thiriva no madam ucio haria turahitanirie nake na cira wake ndare mone ko solve ri ona kiria message ciake cirio haha aguriye mugunde ngafu na gituma mbia uria atumeire ri ni mwandikwo thiini wa kambuni koguo ri mwandikwo uyu niwe ethire mundu athia konio no broti citire na taito koguo one umuthi ongenda kurokiti mugunda wake ndangihota kumenya haria ri riria okire akiuga atwarwa konio mugunda ri kambuni ikiuga mundu ucio nto mufutire tu ni atuhingicire muno riria tungurenda kwirwo atia na njira nguhi ati ni atuhingicire muno mundu ucio ndari mwega koguo arakwira hatiri kindu riu ndia mwacira ucio ni muritu tondu ri ona mungithi goti-ini thaa ici ri ungiuga waguria mugunda wathi wona ni haha tunengere taito document ile tungiri recognize no taito niga tukihota kuroketi mugunda waku tondu ona urahota kuroketi ati ona taina taito you see koguo ri no wega before ugurite mugunda aba weke due diligence na ona aba umenye urendia nao ti mundu wothe wina igweta kana wina ritwa urethia ati tunaona akendio kahanyuka ukagura rora history ya mundu ucio rora record ciake tondu muhunda mbeca iria turathukuma ti mbeca cia guteanga ugu ono wega mundu ageka mathabu na niwega ona andu andimere hingo cio uragura mugunda ndukagure bride ati tundu watumira your brother mbeca kana your mom tundu your mom no athira hingicwo wega biu na ndamenye koguo take your time maundu maria main make sure no wameka na urore nginya history ya mundu ucio arakwenderia na kambuni iri arakwenderia tondu history ndikoragwo ihitanitie muno no ria ngigwika ugakoma na dunya mundu weyurie ati we niki kiega wina kio utangitunyo that's it so thank you so much na ngwihoka mamu nio na mugunda wake no wagukenia wagenie muno tondu ndonana no uhande bebe kana mboco that is it na kia bata muno ni setino tondu setiri ngika atiri andu ari othe makarutaga wira kuri most likely magaikara guku nja wale handu ngeka apartment Kaist University ndikana onirio riu Kaist University yori administration block I think that floor Kaist University yori aruto ingi ndi umwe wa yani watazamaji wetu wenye wanatazama hawatuambii tulitoka live. Alfred, munaangalia nini? Angalia nimeambiwa sasa. Imagine anaambiwa na yeye ako studio. Ndio kidogo. No ni doge shokereria. So we are back again. Kogo guaga atiriri, mundu wothe oraigithia Konza akorwa akiona Konza City because that's the most interesting thing. Ukorwo ukiona Mombasa Road area haria. Riu imagine kuri farairia ciothe wanagera ri wiyurie gatagati ka farairia wanona miniri na difference ya handu ta haha ni kiwona gigiakwo kini giguteithia kuhota kumenya kirio giaka handu haha tondu you never know umuthi uyu urakora hatari kindu rucio ngioka ukore indo ni cikireirwo ni koguo this is a nice place na ni ngi mo advice Sinai kono mukwenda kamwe tu ni guthiera thire tigarite broti around I think 11 or is it 11 or 12 9 tigarite broti kenda koguo ungihota kuweka mwa haria no wega Sinai radio 1M cash installment 1,50,000 deposit ya 200 ishugure na meri 3 yes
koguo thank you so much na thank you ni guka kuona hari uragura twiraga mundu ni wega kwa umagarari goka Kenya goko gacuthiriria hari uragura ni tondu ndukaneragwo tu mwiri tuona ngiri gutaririo uri onire ndungihota ku understand kinya uke wionere Mombasa Road hari eri wionere concert iyo na wabi gwika mathabu makiria ona ungika ate ha That's good. So thank you so much. Pole nikumurugamitia muno. Kende murekererie garibishe murathoge ha. Thank you so much. Asante. Haya. Yes, tugeithie ni mundu ungi wi haha. Umuthi ageni ni ingi muno makiria. Na hakirio na uko haha. Yes. Ona cio uraria na thimu arikangia tondu no huthire njira ya thimu kurira haha. How are you? I'm fine. Good to see you. Thank you. Witagwo atia? Njitagwo Ruthu wa Ngari. Na nĩ ndakena umuthi nĩ ndacemania nawe live. Kuonagira online no tuti twacemania. Ukoragwo ku Kaha West. Ukoroha Kaha West. Oh, that's good. Niwe ukire kuona yaku kana ni mundu uronera? Ni yakwa. Haya, ni yaku. Koguo mundu wa Kaha West no hote kwigurira broti Kenya. Ni. Na niki andu metagira. Kari kibikaga matiko. Hau tigana ucio rutaga bengi. Asa. I work in a restaurant. No leo ugakorwo ni raha nyingi unapunguza. Unafikiria future yako. Takunywa uguo ka reduce. Yes. Koguo ni unyuaga. Ni nyuaga. Wakiwa ku reduce. Asa, nere akorora nyuaga no ikure mundu nyuaga ugakora mucara ure wothe ararihwo ri urakorora ara spend wothe na drinks but ugakorwo tinagweta nikikira nyubo yes nigukuringana niki tondu gukinyuago indo nyingi ndio ndo tucai tu tumathiaga thimo mikaine kuona news ajukutha tucai thano atino news yarerorera koguo andu ingi matingiciria tino rute wira restaurant no hote kugura broti acha it is possible it is possible bora uige Ngai mbere na ndukone mucara ucio urihagwo tari mbeca nini with time ungikorwo ni urahota gwicokaniriria you can still do something na uhote kwibanga. That's good. Ti undu muritu. Wagurite konza 1 kana 2 kana 3? Asa ni ngurite no konza 1. Gurite konza 1. Oh, that's good. Na no wamiona? Ni ndamiona. Wamienda. Awali Sinai. Sinai. Ugurite Sinai. Sinai riu ni iria ihari. Ni no iha next. Niwe turagetigarite broti kenda. No riu. Ha ni Pinnacle. Project ino ya Pinnacle na Sinai igayukanitio ni rugiri ruria twikirite. Ko ni Pinnacle then Sinai ni next. That's good. Ni ngurite Sinai. Na ni ndakena. Atiriri, ngurite broti ya mita. Yes. Na ndire na wasiwasi. Ndiramaka. Ngai. Atiriri. Wina family. Ndina twana twiri. Muthuri. Yona muthuri ndinake. Kristo andu mekuga katari muthuri. Katari backup. Ndiciakwa. Ni andu maiguaga atiriri. We ni ararigwo ati nikiwe atagurite. Koguo akona atiriri. We ndungihota kwa bodi no wikirwo atia. Airo backup. Muthuri namenye ni uragura? Ni oi. Ni arioka kuona? Aca ndokite. Na agikwihoka na ndakwirire wewe wete mbia ni hako. Asa. Najua kuna ile trust kama unaamini mtu. Kama mimi nimeona kuna several projects umefanya na nimekuja kuona ni project za ukweli. So mimi sikuwa na wasiwasi. Oh, that's good. Sikuwa na wasiwasi. So mimi ntabia mwiroreri wa barothi wa thayo. Ona aria meja wa bururi tondu kwi hindi ukoraga ringi aria meja marauga ni ndingeigithia na mundu itoi kabanjige mbeca ciakwa bengi aca agikorwo ni wirораgira barothi wa thayo ndukaigwe ukimaka na ndukaigwe ugitigira igithia nake tondu ati bata mbeca cikare bengi na itiraguteithia ukawigithie na at the end of the day ni ugakora indo ciakwa kuigire wega tatwaka Kaha West namenye niwe matige gwiciriria uria ngania ni ngugeithia Ani Waithera na ni ngugeithia Mama John kana Wambui na ni ngugeithia Emily Wanjiru ucio ni sister yakwa. Wow, that's good. Ni twiragira nake ni ndimwiraga gubuatirire nigetha with time athia ke create confidence na muthuri abange ndukumugeithia aca nake ndire na uru nake na twana twakwa na muthuri ni ndamugeithia athuri kaingĩ nĩo marigagia amakaira oria na ithuĩ tũkarigia
Ndeci maragora ni citu. No ciao. No ciao. No mutumia muira urahire wheelchair hari ya DOD. Araja muthuri wake na arathi yangire turambia ku discuss turarika ciugo Bishop JJ aritie ati korwo ni waguragio no uge athuri magathiaga gatene tondu mutumia angithie mbereri mucio cio hana atu hana giku muthuri aragia gacira nema aikaraga tukundu ku nita gwakuirwo akoragia nyumba ni cagwirirwo ni nyaki afu tuika nginya muthuri cio ndikaraga muno nema tukiuga tugithie ni mutiguthie na ihenya mutiguthie na ihenya no nginya muhingie miaka iria Ngai eraniire tondu kiria Ngai eraniire ni gitu ithu ni ithuĩ tumaga njĩra-inĩ cia Ngai no Ngai ndaumaga njĩra-inĩ citũ. Yes. Ukumĩrĩria mũndũ ũrarĩha na installment atĩa? Nĩ ngũmwĩra ndagakue ngoro tondu in fact ona kuriha na installment ri nduri na kuhuma kuu kunene and still mbeca icio nakorwo wacio wathie waiga bengi ri itire na umithio ucio munene ingikorwo igikurehera tondu akorwo waigire mitemo kamiruta imitemo no haha riu uguo ukire ukigirira we after those 6 months ugukorwo ukirikia kuriha mbeca icio ciaku mugunda ucio ndukawendia mitewe imwe kuguo tiga kuona tari mieri 6 imiingi kana tote kuhota ringi wiguage guoya tote ku make trust God. Ugo wetikirie from the first day even after those 6 months you will make it. Right. Yes. Thank you so much. Ndakena muno makiria rathimo muno mugo witagwo Ruth kuma Kahawa West. Yes. Ugetheria andu ahairie ria ni bieta Bima Road. Yes. Ndi ugetheria andu na huo. Ngumageithia. Natakuria thank you muno naku. So thank you so much. Ugetheria muthuri na twana. Ngumageithia. Asante sana. Thank you. Keturikiria na Tabitha. Ugetheria andu au moja. Ado ainako au moja wan haya ni akinyire guku ni kihuruko ori gucia mukuite thae tondu ndi na kiha ni ramenya safe yes geithia ndo Tabitha kakathongia haha. Good. Muriega inyuothe hamaritwa ndi Tabitha Wanjiru na ndi mwega. That's good. Ndi njukire guku Concert City ndoka kuonia uria kuhana nigo na ni kwega ni guthaka muno nigo uguo andu aria matagurite moke and especially akuria njikaraga andu au moja. All right. That's good. Riu we ukire nigetha wone uria kuhana. Yes. Nigetha woe wakuona atia ni kwega muno andu kahenanie ni kwega muno merema ni uhoro wa Mombasa Road Mombasa Road irio haria na naguku mbere ni gwakitwo na karia investor ni nguona uria uturuko ukirораgira rĩrĩa ũnjĩndũkĩrĩte ya thiri badamenya no nginya ũke ũgĩikagia maitho nĩgetha ũmenye maũndũ ũrĩa mahana na kariera nĩ kega mũno gũkũ kũhorerete mũno nĩguo koguo nĩ gwa gũkenia nĩ kwangenia. That's good. So rĩu we nĩwe ũgũtua itua gũtirĩ mũndũ ũgũtuĩra itua atũgetie mbũroti kĩenda Sinai no ĩhaha next ũgĩkorwo no ũgĩe na mweke wa kũhota kuoya mũndũ ũgwĩtwo Alfred haha ũkũrĩha na rĩthiti ĩtũmwo kuma wabici. Okay. That's it. So thank you so much. Umoja nĩkĩ wĩkaga? Umoja nyendagia hardware. Makuĩ atĩa Umoja? Majo Tabik Steels. Tabik Steels. Wendagia cuma. Atumia arĩa mendagia cuma rĩ ndũnaga nginya ũyũ wa ndoci uria nginya wonaga mũndũ ũcio na mbeca koguo atumia aingĩ mendagia cuma ti haru. Acha mbeca twĩna cio. Thank you so much. Na maĩ no amona nĩmo maya mũndũ ndona nĩ enjaga maĩ koguo na maya ti mũndũ aretire no ũyũ ũrakĩenjeire na rĩu koguo wagĩũka rĩ ndona mĩtĩ ĩhandĩtwo ũragĩitĩrĩria maĩ marĩkũ maya na rĩu mbura na koguo ngenda gwakũigĩrĩra mwako waku thaa ici na maĩ makũhota gwĩka atĩa gwaka kaĩ ti hega nĩ hega koguo nĩ ũgwĩbanga ũmenye kana nĩ ũkuoya kĩmwe kana igĩrĩ na no ithatũ ndũĩ moja ndũĩ ikaragwo nĩ kĩrĩa nĩ itonga nama. So thank you so much. Ngaribisha mũndũ ũgwĩtwo Alfred ngatũrĩkĩrĩria nĩ tondũ nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria project we are so happy nĩ ũndũ wa inyuĩ mũka na mwĩtĩkĩro na gũkĩaria haha ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega ũngĩwarĩkia kũgũra na ũhandĩrwo mĩtĩ nĩ njeci ĩno ĩrorũra gũkũ nĩyo ene kanyũmba gaka ke haha ka site house nĩho maikaraga nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mararora na beacons ici ciĩ sawa. Yes. Okay. Thank you so much. Tũingĩre kwĩ Alfred. Alfred. Yes sir. Yes. Habari ya leo. Salama sana.
Yes. Tuko sawa. Nimeona unaogopa nyuki sana. Let me tell you. Mimi sipendi kitu inahatarisha maisha yangu. Hapana. I really fear. Hiyo ilikuwa nyuki, ilikuwa nafurahia tu kukuja hapa kukuona. Ni kama hii mbo imelala hapa na imepumzika. Kwa hivyo hapa ni resting place. Hapa ni nzuri. Unajua hapa tumesimama ni kwangu. By the imagine. Kuna hiyo spirit ya kurest. Lakini kuna kitu moja umenotice miti imemea karibu na inchi 4. By the way, tusimuone hizo maembe na hizo machungwa inchi karibu 4. Fresh sprout. Kama tulipanda wakati tu mvua tu. Tuna pressure mchanga nzuri sana. That is it. Yeah. So we are almost doing winding up actually. Yes. Jacqueline Taylor amekusalimia. We have Kevin Mwangangi. Nafikiri Kevin Mwangangi ni wale wamebenefit na by the way watu hawajui huu unajenga because you don't tell them. Hawajui huu unachimba maji na borehole unaweza chimba anywhere. Ule mahali umeniambia mkachimba mkakosa maji. Unajua haikuwa guarantee. Unajua hivyo kukosa maji utamlipisha? Au sasa zimechimbwa. Unajua baya ni mawe. Ile mawe iko hapo sengine inaweza kuwa ngumu mpaka ukaweza kufikia kweva yenye iko na maji. Sasa utafanya nini? Na si makosa yako, mawe ndio ngumu. Kwa hivyo mtu ahakikisha mahali anasema ichimbwe. Inachimbwa tu lakini uko tayari for whatever outcome. Okay. Kwa sababu hata zingine unasikia kuna dry borehole imepigwa. Alright. Hata kwa hiyo agreement inakwambia hapo before you commit. Okay. Yes. Haya. Yeah. I'm a witness, the environment is beautiful, you will not regret. Jacqueline, ni baadhi ya wale customer nafikiri wameinvest sana hapa Konza. Tushakuja na yeye. Na bado nafikiri alikuja wakati tulikuwa tunaenda Egypt. Nilikuja na yeye hapo mkwa tukapita hapa akanunua face Konza 1. Akapita hapa akaona ingine akapenda. Akapita huko Konza 2 akapenda. Na akanunua zote. Wow. That's so nice. Thank you so much, Jacqueline. Mungu akubariki sana. Thank you Knighthood Gaming, Janet Ndongo, akina Wamoyo. Thank you so much. Akina Peter Mwangi, Marion Lynn. Nafikiri huyo do you know Hekalu Beads Beautiful Homes? I'm a witness. Maana tulikuwa ni karibu na Portland. Hapa Imeisha. Oh, that's good. Complete. So ukitaka kujengewa, ukitaka kuchimbiwa maji na shamba, anafanya zote. So plots na 9 ndio zimebaki. 9 plots hapa Sinai Gardens. Now we are talking of 1 million cash installment, 1,050,000, deposit of 200,000. Hizo zingine ulipe in 6 months. Hiyo price ni inclusive of title deed. So and please be very careful sababu hizo 6 months zikipita zinaweza kukuaffect kidogo, kwa hivyo ni jaribu kuharakisha. Unajua kuna watu hawakuwa na imani wanasema na hiyo miezi sita ikataa kuisha. Usiniulize na nikilipa na miezi 2 kuna kitu napewa. to build imani yetu because we all do this through faith. That's true. Ukiangalia hata hii deposit mtu huwa anapeana hakuangi akijua hizo zingine zitatoka wapi. Huyu mwenye anapeana deposit huyo bado ndiye atapeana nini the rest of the money. So thank you so much kwa wale wanunua Konza 1, Konza 2, Konza 3 and now Konza 4 tukimalizia. We are so grateful. It has been a journey. Muliuza na mtu hamjui, mulinunua na mtu hamjui, lakini mkamtrust and now you're happy. So my duty is to make you happy. Hata kama kinapita walifanya tulie. Wajua jamaa alifanya tulie sana. Sasa tunapenda kukua tu na furaha. Lakini sasa ukifanya tulie na kitu inaonekana. Sio sasa kukasirika. So thank you so much. So ikiwa unataka tukutumie map for the 8 remaining plots, you can inbox me ili uweze kupata map 0798 008 008 0798 008 008 ama Alfred 0706 002338 0706 002338. Unaweza itisha map saa hizi otherwise you just forget about Konza. Maana ni kuisha inaisha. Iko siku utakuwa unatafuta shamba hapa haki unakosa. Time is coming. Utanipigia Varodhi. Si hivyo ndio tunafanyanga, unapata mtu alikosa shamba mahali iliisha, lakini wakati imeisha amekaa akaona kumbe ujamaa alikuwa ukweli. Anapiga sasa. Nikuulize mlimaliza Malindi? Sasa hiyo ni after 1 year. Sasa unamwambia
yenyewe iliisha sasa ngoja next project. So please make a decision. Tulisema juzi, tumesema the power of making decision comes from God. So make decision yako haraka, upate kakitu hapa na utaishi kufurahia, otherwise one day you may regret. Reason being, hakuna kitu kibaya kama uone konza imechipuka vizuri, iko everywhere kwa TV na radio, lakini hauna kitu. Utaambia watoto wako aje, mama, hii kitu tulikuwa tunasikia ikitangazwa lakini haukununua. Saa hizi unaanza kujilaumu na ulikuwa tu unaona. And that's what some of us did kwa projects zingine. Alafu unaona mtu akiumia juu hakuweza kununua. So zimebaki plot 9. So if you're in a position to book one, inbox me or Alfred. Namba yangu ni 0798008008, 0798008008, ama Alfred 0706002338, 0706002338, na uweze kupata map. Uamue ukitaka picha za Konza City, please you can inbox me. Nikikutumia map pia nikutumia hizo picha, uone progress ya KIST University, uone progress ya data center, progress ya apartments za huko, progress ya command center na hii tuliambiwa inaitwa conference hall. Iko hapa karibu. Na sasa unaona maji pale imechimbwa tunnel, ndio hiyo ya kutoa maji ile kutoka kwake. Kuingia hapa reclamation center. Things are taking shape. Kwa hivyo usingojea ifike yote ndio ununue. My friend, hutaweza kununua. Why? So harakisha, na nafikiri kila kitu itakuwa sawa. So nafikiri wacha niwaonyeshe maji, labda hawajapata nafasi ya kuona. Good. Ndio hiyo tunnel. Alafu maji ndio 12 meters. Maji ndio hiyo. So kila kitu iko sawa. And good. So naweza jionea kila kitu, na hizi miti tumepanda pia. Wanaziona vizuri. Recently. Good. So thank you so much. Mbarikiwe sana. All right, so haya. Okay, so thank you so much. Mkuwe na wakati mwema. All the best, and make sure umeitisha map anytime from now. God bless you. Asante sana. Mama, unataka kuongezea kitu? Okay, thank you so much. Asanteni sana. All right.